Thutha wa makiria ma thikũ 70 cia gutuithania ng'ongo na ng'ongo makigeria kuha aikia kura kumanyita mbaru mbere ya githurano kinene kambi-ini ciao. Riu kibarua kinene gitigiirwo muikia wa kura niguo gutuithania no guthukirwo utongoria wa bururi. Hari giturwa kia munini wa mutongoria wa bururi, ahuraniri anana nio monanitie nyota wa giturwa kiu onathengia ya kura cia mawoni hamwe na ataramu a kiuteti. Kuonania nditimurano nene gatagati ka William Ruto wa kiama kia Jubilee na Kalonzo Musyoka wa ngwatanĩro ya NASA. Munini wa mutongoria wa bururi William Ruto ari muhari wa mbere gutetera giturwa giake rungu rwa kiama kia Jubilee na kiria kiratongorio ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta. Ruto aciarirwo mwaka-ini wa 1966 itura-ini ria Sabut Kamagut kaunti-ini ya Uasin Gishu. Kuri gitigiirwo mwaka wa 1997 thutha wake guthurwo ta mũmbunge wa Eldoret North na agicoka kwamũrwo ta munini wa minister wa wabici-ini ya president wa hau kabere Daniel Moi. Na kuri mwaka wa 2002 Ruto niambatĩirio ngathĩ na gũtuo minister wa maũndũ ma thĩinĩ ma kĩbũrũri, na thutha ũcio agicoka gũtungata ministry-inĩ cia ũrĩmi na gĩthomo kĩa igũrũ. Mwaka-ini wa 2013 niguo William Ruto marĩ hamwe na Uhuru Kenyatta maiyũkirie ũhotani gĩthurano-inĩ kinene na agĩtuĩka munini wa mutongoria wa bururi wa mbere rungu rwa gatiba njerũ. Ũngĩ wa Kihitahitaniro-inĩ gĩkĩ nĩ Stephen Kalonzo Musyoka, ũrĩa ũretha gĩturwa kĩu arĩ hamwe na Raila Odinga rungu rwa ngwatanĩro ya NASA. Kalonzo ũrĩa waciarirwo mwaka-inĩ wa 1953 itura-inĩ ria Saikuru kaunti-inĩ ya Mwingi, anakorwo ari munini wa mutongoria wa bururi gatagati ka mwaka wa 2008 na mwaka-inĩ wa 2013 thirikari-inĩ ya president wa tene Mwai Kibaki. Kalonzo aingĩrire ũteti-inĩ mwaka-inĩ wa 1983 akihuranĩra giturwa kia ũmbunge gĩa Kitui North no akĩgwa gĩthurano-inĩ kĩu. No miaka ĩrĩ thutha ũcio Kalonzo nĩaiyũkirie giturwa kĩu thutha wa mũmbunge wa hĩndĩ ĩyo gũkua. Mwaka-inĩ wa 2013 Kalonzo ari hamwe na Raila Odinga ne mahuranĩrie ũtongoria wa bururi rungu rwa ngwatanĩro ya CORD, no makĩhotwo nĩ Uhuru Kenyatta na William Ruto a Jubilee. Ũngĩ wa Kihitahitaniro-inĩ gĩkĩ nĩ Muthiora Kariara, ũrĩa nĩ munini wa Jafeth Kavinga na arĩa marũgamĩte ta ateti kĩũmbe. Kariara aciarirwo itura-inĩ ria Isebania kaunti-inĩ ya Migori na arĩ na ũkũrũ wa miaka 35. Emathĩire ngumo ya hinahi hĩndĩ ya ndereti ya kĩbũrũri ya nini ahuranĩri ũtongoria wa bururi thutha wake gwĩkinyia ndereti-inĩ ĩyo arĩ wika. Angĩ marĩ Kihitahitaniro-inĩ gĩkĩ nĩ Professor George Wajakoya, ũrĩa nĩ munini wa Abdubadida wa Alliance for Real Change. Emmanuel Nzai arĩ munini wa Ekuru Aukot wa Third Way Alliance. Miriam Mutua nĩ munini wa Michael Wainaina ũrĩa ũrũgamĩte ta mũteti kĩũmbe. Moses Barago nĩ munini wa Joseph Nyaga, ũrĩa nake ũrũgamĩte ta mũteti kĩũmbe hamwe na Titus Ng'etunyi, ũrĩa nake nĩ munini wa Cyrus Jirongo wa United Democratic Party. Na rĩu arĩ mathaa tũratara muikia wa kura nĩwe ũrĩ na itua rĩa mũthia harĩ kwamũra nũũ ũgatongoria bururi miaka itano yũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.